Mwathani agocwo. Amen. Jesu akumio muno. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkwambĩrĩria service ya kerĩ na tũkwambĩrĩria na rwĩmbo number 98. Ukani tukene. Tukenere want to go. Okay, tukenere. Okani tokene adoa mwadhani etodie kubedire. Niatuonirie wendo wake nĩ ũndũ nĩatũmire mũrũ wake wa mũmwe gũkũ thĩ nĩgetha tũtũre muoyo. Praise in worship. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Tukwenda kwambĩrĩria kũgoca Ngai na njĩra ya kũhũra rũhĩ. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Makofi kwa Bwana Yesu. Mike please. Todo
Let's go.
Wema,
tũkũgathĩrĩria Jehova. Thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa wĩko waku Mwathani. Maũndũ maingĩ tuonete nĩ tũkuonete Jehova twaranĩte na ithuĩ. Ngai ithe witũ kuma kĩambĩrĩria kĩa Januari nginya ihinda rĩrĩ rĩa December. Mũthamaki mahinda ma tũraririkana gũciarwo kwa Jesu Kristo. Nĩ tweiga moko-inĩ maku Jehova wa matu-inĩ. Tũkĩhera mehia maitũ nĩ tondũ nĩ tũkwĩhĩirie Jehova Ngai. Wa kĩrĩkanĩro nĩ thengiũ nĩ tondũ thakame yaku nĩ thambagia Jehova. Ngai ithe witũ twaneana mehia ma aciari ma ciana magu nagu Jehova wa matu-inĩ. Tũkĩhera Jehova nĩgetha ũtũiguĩre tha Ngai. Thengiũ mũthamaki wa matu-inĩ nĩ tondũ we ndwĩtaga andũ aku tũhũ. Mũthamaki nĩkĩo twĩ haha tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ andũ manakorwo marĩ arwaru ũkamahonia, ciana citũ cianathiĩ thukuru na nĩ ũcicoketie mĩciĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa arĩa Ngai ithe witũ ona makinyĩte mũico Ngai. Nĩ tondũ wa watha ciaku Jehova nĩ ũratũmire ona meke igeranio Jesu wa matu-inĩ. Ti kwagĩrĩra mũno mbere ya maitho maku Ngai, no nĩ tha ciaku Ngai tũkinyĩrĩire. Nĩkĩo twĩ haha mahinda maya tũkiuga nĩ wega Ngai. Jehova wa matu-inĩ tũraiga andũ arĩa othe me gĩikaro gĩkĩ moko-inĩ maku magĩgũcokeria ngatho Jesu wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ makuonete umatwaranĩte nao kuma Januari Jehova. Mwathani nĩ ũmekĩire maũndũ manene Ngai. Ona angĩkorwo kwanaritũha Mwathani no tũrarĩa na tũkanyua na tũkaiga nĩ wagĩrĩire. Thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa mawĩko maku maingĩ. Ngai ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ twaiga moko-inĩ maku. Service ĩno ya ũmũthĩ twamĩneana harĩ we Ngai. Tũgĩtwarithia na mbere Ngai ĩno ya kerĩ tweiga harĩ we Mwathani tũgĩtia roho waku mũtheru ũtuĩke wa kũharũrũka gĩikaro gĩkĩ gĩtheru Ngai ithe witũ. Hahetanĩtio nawe mũthamaki nĩho tũkĩte gwetha thayũ Mwathani. Reke ũmwe witũ ainũkie thayũ mĩciĩ-inĩ yao Mwathani. Ngai ithe witũ nakĩo kĩrathimo gĩtwaranage na ithuĩ Ngai. Mũthamaki wa matu-inĩ makĩria ya mothe twetia roho waku Ngai. Twetia kiugo gĩaku gĩikare thĩinĩ witũ. Mũthamaki tũtongorie nĩ tondũ wa tũtongorie tũtingĩgwa Ngai. Tũnyite na guoko mũthamaki wa matu-inĩ nĩ tondũ tũroretie maitho maitũ na kũrĩ we Ngai. O kũrĩ ũteithio witũ umaga tweneana rĩu mũthamaki tũkĩmenya wĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũkwambanĩrĩria na ithuĩ gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro. Ngai ithe witũ tweneana ona mũheani wa kiugo mũthamaki moko-inĩ maku. Twamũiga moko-inĩ maku nĩ tondũ harĩ we Ngai nĩ harĩ ũnyuo na ũrĩo Mwathani. Ngai ithe witũ kĩrĩa thagathagĩte kĩrotuĩka gĩa gũtonya ngoro-inĩ citũ na nĩgetha gĩthuthurie na gĩhonie Mwathani. Arĩa othe marabatara kũhonio Ngai tuĩke wa kũmahonia ngoro ciao. Ngai ithe witũ nĩ tũĩ moritũ nĩ maingĩ mahinda maya andũ maragerera, no hinya waku Mwathani nĩ tũwonete na noguo ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka. Mwathani nĩ thengiũ Ngai ithe witũ ona nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Mwathani. Twawĩiga moko-inĩ maku rĩu Ngai. We nĩwe ũtũigĩte kuo Ngai ithe witũ. Ona nĩ woĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ, ona nĩwe wĩkuo rũciũ no mũthenya wa tene na tene. Ngai ithe witũ tweiga harĩ we Jehova. Tawara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Ngai. Thayũ waku mũthamaki nĩguo tũretia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩkararia ngũĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ũkaũtũngane na mahitaji maitũ Mwathani. Ririkana ciana citũ na iria itigarĩte macukuru Ngai. Twarana nacio Jehova wa matu-inĩ. Cimenyerere no ciĩke wega. Wa kĩrĩkanĩro Ngai ithe witũ nĩ tũrathagathaga ngoro citũ nĩgetha Ngai ithe witũ twamũkĩre gũciarwo kwa Jesu Kristo. Nĩarociarwo ngoro-inĩ citũ makĩria na nĩgetha tũkũmenye na tũthiage na njĩra ciaku Mwathani. Ngai ithe witũ nĩ wega Jehova wa matu-inĩ ona nĩ tondũ wa kanitha ũyũ waku Mwathani. O ũyũ wamũranirie na maũndũ ma thĩ Ngai ithe witũ ũkĩũtua mũtheru na nĩgetha tũkage ho Ngai. Twaneana arĩa othe maũtongoragia moko-inĩ maku. Twaneana elders moko-inĩ maku. Twaneana deacons moko-inĩ maku. Ngai ithe witũ na reverend witũ twamũiga moko-inĩ maku. Twaneana ona ikundi ciothe cia kanitha ũyũ moko-inĩ maku Ngai. Mahinda maya ũtwarane nao. Mahinda marĩa tũgacoka haha Ngai tuge nĩ tũkuonete. Nĩ ũmenyereire andũ othe ona arĩa mainũkĩte icagi Ngai. Na nĩgetha tũgacemania haha Ngai ũkĩrũgia
tũkambĩrĩria mwaka tuge nĩ tũkuonete Mwathani, nĩ tũgacokia ngatho na twambararie rĩtwa rĩaku. Thengio Mũthamaki, ona nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe me Thika ĩno Ngai. Baba wa matu-inĩ, cũthĩrĩria waganu ũrĩa wĩ gũkũ Thika. Jesu wa matu-inĩ kũrĩ twana tũnini mũno Mwathani. Ngai Ithe witũ, tũraregana na roho wa ngoma ũgĩtawara itũũra ritũ Mwathani. Ngai Ithe witũ, twametia wega-inĩ waku na nĩgetha mahonokio nĩwe Jesu Kristo. Ũka Mũthamaki wĩgĩrĩre andũ aku Ngai. Ũka Mũthamaki ũtũngane nao Mwathani. Mahonokia wa kĩrĩkanĩro, nĩ tondũ ona ciana nyingĩ ciĩ kũraihu na aciari ao Mwathani. Ngai Ithe witũ, tuĩka wa kũmaiguĩra tha, tuĩka wa kũmohera mehia na kũmarehe harĩ we Ngai. Thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtuĩka maũndũ ma ũtugi. Thengio Mũthamaki, nĩ tuonete ũgĩturĩria mbura. Jehova wa matu-inĩ, nĩ tũĩ no ũgũthiĩ na mbere na kũmiuria, ona nĩ ũgũtũhe kĩmera kĩega Mwathani. Thengio Jehova, ti ũndũ wa gũgwĩka wega makĩria, no nĩ tha ciaku iratũkinyĩrĩire Ngai. Tũratuĩka kurĩrwo nĩ mbura ĩno Mwathani. Thengio Jehova, nĩ tondũ ona irio cia kũrĩa nĩ ikuonekana Ngai. Baba, ona arĩa mena ng'aragu Mwathani, tuĩka kũmaringĩra kĩama Mwathani, na nĩgetha matuĩke a kũhũna nda ciao Ngai, na nĩgetha mamenya atĩ we nĩwe ũheanaga Jehova, magũcokerie ngatho na mambararie rĩtwa rĩaku. Tweiga moko-inĩ maku rĩu Mwathani, nĩ tondũ twetereire Ngai Ithe witũ, ngoro citũ ihenjekete makĩria Ngai, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani. Thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũrathima tũrĩ othe Mũthamaki wa matu-inĩ. Ona ririkana Jehova, ona arĩa othe arwaru me mathibitarĩ-inĩ, ona arĩa arwaru me mĩciĩ-inĩ Ngai, arĩa twĩtanĩtio nao na arĩa tũtetanĩtio nao Mwathani, tambũrũkia guoko gwaku mathibitarĩ-inĩ ona mĩciĩ-inĩ Ngai. Makinyĩria wega waku mahinda maya Jehova. Twaneana andũ arĩa othe tũciaranĩirwo nao kĩgongona-inĩ gĩaku Mũthamaki wa matu-inĩ, ũtuĩke wa kũmarehe na kũmahonokia, nĩ tondũ waigire Ngai Ithe witũ mũndũ ambagie Jerusalemu kũhunjia Ngai, na nĩgetha kiugo gĩaku agagĩtwara nginya Judea. Mũthamaki wa matu-inĩ, twaneana family citũ moko-inĩ maku, na nĩgetha ũcihonokie Ngai. Arĩa othe matahonokete ũmarehe kũrĩ we Mwathani, na nĩgetha rĩrĩa ũgoka Jehova Ngai Ithe witũ matikanahobanĩrio. Thengio nĩ tondũ nĩ ũgũmakinyĩria wega waku. Thengio nĩ tondũ nĩ ũgwĩka wega Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Mũthamaki wa matu-inĩ, tũkĩmenya we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, tũkiuga Jehova we nĩ wambararĩte kũraihu mũno Ngai, nĩ tondũ ũrĩa tuonete ũtwĩkĩire Ngai. Thengio Mũthamaki. Ngai Ithe witũ, twaneana ona family Sunday moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ tũtikagomana haha Jehova. Jesu wa matu-inĩ, kũrĩa guothe andũ magathoma Mũthamaki, ũgakorwo wĩ hamwe nao Mwathani. Ona ũhoro wa ũhiki wa mweri 17 Ngai, ona acio mareka Ngai Ithe witũ ũhiki, ũromakinyĩria wega waku na mũthenya wa ũrotuĩka wa kũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ, nĩ thengio tondũ nĩ tũkuonete, nĩ thengio tondũ nĩ ũgũka na gũtwĩkĩra ona marĩa mangĩ matigaru. We nĩ ũgũtũtongoria Ithe witũ. Thengio Mũthamaki ũrwambarara, ona ũrogocwo Jehova wa matu-inĩ. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ citũ tũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa twagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tiga kuga Jesu, we mwendwa wakwa, kuma twamenyana nawe, niĩ ndigĩrira, nĩ ũtekeire maũndũ maingĩ na manene, ũkagegia ngoro yakwa Mwathani. Ukwambararia rũcinĩ, tataya kĩroko, ukwambararia mũthenya,
ihũa rĩa gĩtuamba gũkwa bara rĩa hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa. Amen. Tumahurire hui wega. Bwana asifiwe sana. Ukikorwo wi beyond these pillars, kindly come forward. Uke mbere nigetha twikirane urugari haha mbere. Na gwathika ni kwega gukira kuruta igongona. O magiukaga ni ihinda riega ria kugoca Mwathani, na tukwambiriria na kwaya itu. Twarikia na kwaya youth na inyuĩ mwĩharĩrie ni mũgwa present. God bless you. Your name.
maruta wira muthaka mutike mahurire rohire wega. Thank you so much. Wana youth, wana rika mekuo andu ethi twikuo. Okay. Praise God, church. Praise God again. Merry Christmas. Merry Christmas again. I would like to invite all the youth to come forward, tafadhali. We want to sing one Christmas song as we come to the end of this year. Karibuni sana my youth. Ni wimbo rahisi sana. Kama kuna youth ameketi next na wewe, tafadhali mwambie kama kuja hapa mbele. Yes, asanteni sana kwa kutii amri. We are going to sing a very simple song. Cha muhimu ni uenjoy wimbo ukiimba, si ndio? Ni wakati wa Christmas. So we shall sing. Temesi can take us through, tafadhali. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible say, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. The angels sing, a king was born today, and Mary live forevermore because of Christmas Day. Listen in, the angels sing, a king was born today, and Mary live forevermore because of Christmas Day. Feliz Navidad, Feliz Navidad. From the bottom of my heart, we wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad. We are requesting you to stand, please. Feliz Navidad, prosper around my Navidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prosper around. Now wish your neighbor, wish your neighbor. We wanna wish you a Merry Christmas. Wish them a Merry Christmas. Wish you a Merry. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish
Christmas from the bottom of my heart. Bwana asifiwe. Kuna wanalika wengine hapo? Si wamefanya hata sisi tusikie kama ni wana youth. Tuwapigie makofi tena. Tunashukuru Mungu tukiwaona, tunajua kanisa iko na energy. Energy iko kwenu, si ndio? Tunataka kushukuru Mungu kwa pale umefika. Kuna moyo uthio ikarete. Kuja, wewe ni mwanalika, join the others. Good. Chairman wa youth, unaona ile timu yako vile iko kubwa. I thank God for that. Na tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na kuinua jina lako asubuhi njema. Tuwasema ni asanti kwa wema wako na fadhili zako. Bwana, ni asanti kwa sababu ya hawa wanalika, ya kwamba wako hapa kanisani na hawako mahali ingine. Hata kuwa na hiyo upendo Bwana ya wakuja katika madhabahu yako. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu. Hatuchukui hilo jambo likiwa la kawaida. Tunajua wangepata excuses nyingi. Tunajua wangesema wana youth wengine wako mahali ingine tofauti, lakini hawa Bwana wameamua wakuja katika madhabahu. Ndio Bwana, tunataka kuwakabidhi mikononi mwako Bwana wa majeshi. Tunajua wanapitia stages tofauti Bwana, wote tunawakabidhi mikononi mwako. Tunajua kuna wale wako shule Bwana, endelea kukaa na wao na wema wako iwe juu yao. Tunajua kuna wale wanafanya kazi Bwana, hata na wao wakati wote wanapoendelea kuhudumu nchi yetu Bwana, tunaomba ukue pamoja na wao. Hawa ni wanalika Mfalme, na tunajua wanapitia changamoto nyingi kwa hii maisha. Bwana, tunakuomba wakati wanakutana na mambo magumu, tunaomba wapate mahali ya kutorokea waje kwako Bwana, na wewe utawapatia amani na watakuwa na furaha ndani yako Bwana wa majeshi. Tunawakabidhi mikononi mwako Bwana wakati huu wa sherehe za Christmas. Tunaomba Mfalme jambo moja, ya kwamba wataenda kwa sherehe, hii mwezi itaisha na watarudi wakiwa sawasawa katika jina la Yesu Kristo. Tukikataa roho wote anayekuja kuwachanganya na kuwaharibu, roho wa madawa ya kulevya, roho ya kuchanganywa na Shetani, tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Na tunawafunikia na damu ya mwanao Yesu Kristo, ya kwamba maisha yao itakuwa sawa, maisha yao Bwana itakuwa ni ya kukutukuza katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Bwana, watendee mema. Wale wanatafuta kazi Bwana waonekanie, wale wanatafuta wachumba Bwana hata na wao waonekanie. Wako na needs tofauti wote Bwana, kutana na mahitaji yao kulingana na utajiri wako huko mbinguni. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Tuwapigie makofi tena. Watoto, Shiana, Yesu nienda twana tuothe, niatwendete na ngoro, twana tuothe na tuiru no tatumwe kwa Yesu. Yesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ. Saseni watoto, habari zenu? Sasa kuna wimbo. Hi. Baby Jesus, baby Jesus, I love you, I love you, oh, Sarah, oh, Sarah, every day, every day. Good, mpigie makofi.
Naomba tusimame tubure uria twitikitie. Nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe Mungu wa iguru na thi, angetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu, aciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu, agire ihu ni undu wa Roho Mutheru, kinyarirwo hindi ya Ponto Pilato, kiambo muti iguru, agikua, agithikwo, agikuruka kwa ngoma, muthenya wa gatatu akiriuka makuri yaku. Ni ikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai the mwene hinya wothe, yakoimaku oke ukwacirithia aria memuona aria makuite. Ningi nijitikitie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mugathuriko, naguo iguano wa andu aria atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Amen. Ituhoe. Ngai witu o ringi nituoka maguru-ini maku, tugigucokeria ngatho na tugikwambararia kiroko kiega. Ni thengio Mwathani ni tondu wa ciana ici utuhete o uguo nigetha tuciramate. Jehova Ngai ni twakwira ni wega. Ni thengio ni tondu mwaka mugima ciana ici ni ucimenyereire Jehova, makacemania na maundu, magathie thukuru, magathaka, no hau tukinyete wewe Ebeneza. Nikio turacokia ngatho ni tondu wa kuona ciana ici irugamite mbere yaku Mwathani, tukamenya ni umamenyereire na tugacokia ngatho ona ni tondu wa gutuhotithia gucirera ona gukinya hau ikinyete Jehova Ngai. Na riu kiroko kiega ni turamarehe moko-ini maku Muthamaki mwega, tutuike wa kumamenyerera ona wa kumeka wega. Riria me micii-ini Jehova Ngai utuike wa kumamenyerera na wega waku ukamaigana. Ona riria marathie gucera mahinda-ini ta maya Mwathani, twahoya utuike wa kumagitira na kumamenyerera Mwathani. No macemanie na andu matoi kana andu moi matamabangeire maundu mega. Jehova Ngai ni twahoya utuike wa kumagitira kuri andu tacio Jehova Ngai. Ona mitino na mirimu na mogwati maria mothe mokaga mahinda-ini ta maya ciana cie nini, ni twaregana namo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na tukahoya o undu umwe Mwathani ati ciana ici igithie kufundithio kiugo giaku muthenya wa umuthi, mbegu iyo ikuhandwo muthenya wa umuthi ndikanaume muturire wao Mwathani. Na nigetha muturire-ini uyu riria marona maundu kana magathikiriria maundu mangituma meciria mao magaruruke, Jehova Ngai kiugo giaku gigatuika gia kururumuka thiini wa miturire yao, unini-ini wao ona riria marathie na mbere na gukura. Turacokia ngatho tukiririkanaga ciana ingi ingikorwo hatika-ini, ciana itari na ciaku gia kuria. Bwana, tunaomba uweze kuwakumbuka. Kuri na angi me hatika-ini, angi menjera na aciari ao Mwathani Jehova Ngai ona o maririkane. Kuri me mathibitari arwaru na aria angi me mucii, ukirathimaya ona wacio Mwathani, twahoya guoko gwaku kuria kuritha kumakinyire na nigetha matuike a kuhona. Twacokia ngatho ni tondu wa arutani a church school, wira munene marutaga wa kwirutira Mwathani. Uromaririkana nao no marathime ono meke wega. Ni twagutia na twakwambararia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Merry Christmas. Ihinda riri ni ihinda riega tuigue tukianirirwo maria me mbere itu, koguo ni ngwita karani wa LCC. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ni tugucokeria Ngai ngatho ni gutukinyia thiini wa githomo giki gia keri. Indeed it has taken his hand kuma riria twambiriirie mwaka uyu nginya riu tukinyite. Mwathani akoretwo hamwe na ithui, ari mwihokeku na ari mwega. Twina gitumi gia gucokia ngatho handu-ini ha mutungatiri witu na athuri a kanitha guku. Ni ngwenda kumwamukira thiini wa githomo giki gia keri. Thengio ni guka, thengio ni guka nyumba-ini ya Mwathani na nigetha tugoce turi hamwe. Ritwa riakwa ni Roslyn Gacoka, na kiroko kia umuthi ndiracokeria Ngai ngatho ni wega na utugi wake. Ni tukwenda kwamukira mundu ukite guthoma na ithui rita ria mbere githomo-ini giki.
we mugeni na nduru wathoma ringi hamwe na ithue ni ngukuria rugame ni gatukwamukire thiini wa kanitha uyu muthenya wa umuthi. Twina mugeni? Yes, twina ageni, tumahurire irohi na tumamukire. Ushers, amukirai ageni na our choir. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here. God loves you and we love you and that's the way it should be. Hallelujah. God loves you and we love you and that's the way it should be. God loves you and we love you and that's the way it should be. God loves you and we love you and that's the way it should be. Thank you. Ageni aitu he kadi mwaheo na kiheo kinini ni ngumuria mutwandikire details cianyu thiini wa kadi iyo thutha wa githomo giki he mundu kumuoya na nigetha amuonie mundu uri kumwariria na kumuhe more details cia kanitha uyu witu. Na ngikorwo hihi ugukite na ni ugucoka kuri uthomaga nitugutuma na ngeithi cia wendo wa mwathani kuu uthomaga. Muthenya wa Sunday ugakorwo wi our district service Sunday na koguo district ciothe cigathoma micii-ini kuria mabangite na nitoi mibango iyo ni rathi na mbere kuria mo magakorwo guku kanitha-ini na kuria angi magakorwo kundu kungi kuria mabangite gugacamania twawe mwendera githomo kiega muthenya ucio wa Sunday mugicamania na your district fellows na aria mucirikaga nao tukumuhoera Ngai agakorwo ari hamwe na inywe. Muthenya wa Thursday ni tugakorwo na giathi kia irio cia mwathani guku kanitha-ini kuma thaa 11:30 na district ciothe iria ithomaga guku kanitha-ini ona aria mathomaga muthenya wa Tuesday tugacamania guku kanitha-ini ni undu wa githomo kiu kia Holy Communion. All the members ni muritio mugoka thiini wa githomo kiu. It will start at 5:30 p.m. Nituranirerwo through our evangelist ni kuri na student catechism ni a crash program iria koragwo ibangitwo ni tondu wa ciana iria cihingite thukuru. This will be there from 9th to 13th January 2022 guku kanitha-ini na ciana ciothe cikinyitie miaka 12 na guthie na mbere ni mari na kanya kau ga gukatwarwo through the catechism classes. Registration ni ciringi 1,000 to register in our parish office nigetha tukatwarithio through that learning mweri 9 nginya mweri 13 uyu wa January. From the Women's Guild ni maratwanirira ni kuri na githomo kia airetu aria mararikirie class 8 na aria marakira gikiro kiu kingi kia muturire. Igakorwo kuma mweri 14 nginya mweri 16 na registration ni ciringi 2,000. Aciari ni marorio me register na Women's Guild desk out there nigetha maharirie ciana ciao ni tondu wa githomo kiu. From the evangelism ni gugakorwo na cross over kesha mweri 31st guku kanitha-ini kumia thaa 2 cia utuku nginya thaa 11:30 cia kiroko na ni turorio ta kanitha kesha no ni itu turi ithuothe koguo tuka-attend turi ithuothe ti ya evangelism kana ya praise and worship na choir. It is for all of us. So ogwo tukite kanitha-ini muthenya wa umuthi tuka-attend that kesha nigetha tukarathimwo turi hamwe ithuothe. Ni undu mwega wa gucokeria Ngai ngatho ni uria akoretwo na ithuĩ for the whole year
and I think kuheana kahinda kau ga guka kwĩima toro waku nigetha ũkĩocokerie Ngai ngatho, it's a noble thing to do. So you are so much welcome, all of you. Nĩ tondũ wa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa Christmas, nĩ tũrĩ na kandi cia Christmas, the Christmas gift card, iria mũkũheo mũkiuma harĩa nja twarĩkia gĩthomo. Kĩheo kĩrĩa ũngĩenda kũhe Mwathani nĩ tondũ ũrĩa akoretwo arĩ hamwe nawe na ũrĩa gwĩkĩire, nĩkĩo twĩkĩraga thĩinĩ wa Christmas card nigetha tũcokerie Ngai ngatho. The cards are available with our ushers out there. Twĩna kandi ya gũcokia ngatho, family ya Kevin Kabare nĩ maracokia ngatho nĩ ũrĩa twamanyitĩrĩire rĩrĩa maratigĩtwo nĩ one of their own, Elizabeth, and they thank you for the way you prayed and supported them through that difficult time. Thank you mũno, Ngai atũrathime, tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai. I'd like to appreciate our LCC secretary. Nidarugama rito ni Daniel Waithima na makiria mogo Jesu ni Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Nituracokeria Ngai ngatho na ni undu wa ihinda riri makiria riria turakũngũĩra guciarwo gwake, tondu ni tũĩ guka gwake nikuo gutumaga wĩtĩkio witũ ũgĩe na bata. No itanathoma kimenyithia kĩrĩa ndĩnakĩo, no ku emphasize ũhoro wa district service. Tuge noguo mũthenya kanitha ĩheanaga rĩrĩa tũcokaga kũhoera mĩciĩ-inĩ on Sundays. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũguo, ũndũ ũcio no tũmũrie o mũndũ agĩkorwo gakorwo wĩ gũkũ harĩa harĩkanĩirwo nĩ district yanyu ensure nĩ wathiĩ, na no twendaga kũria kana kwĩ mũndũ wĩ gũkũ ũtoĩ district yake. No gũkorwo kwĩ mũndũ thomaga gũkũ na ndoĩ district yake nĩ ĩrĩkũ. Nĩ tũmenyaga kanitha ũyũ nĩ andũ maroka ageni aingĩ gũcetwo gũkũ, koguo tũtiendaga kũ-assume atĩ mũndũ wothe nĩ oĩ harĩa district yake ĩrĩ. Koguo ndĩra-assume nĩ tũĩ kũrĩa district citũ cirĩ. For instance, ithuĩ arĩa maikaraga haha hakuhĩ na kanitha mwena ũyũ tũgĩtaga Neema, waroga close the road Mugumo-inĩ south na east. So nĩ wega tũgatũngana. Nĩ tugaga ũguo tũkĩenda kũmũmenyithia atĩ kanitha wa P.C.E.A kĩrĩa ũroraga mũno nĩ district ĩrĩa ũthomaga. Ona ũngĩthoma kanitha mĩaka mĩingĩ teno na ndũrĩ identified na district, ndũngĩhota kũrĩithio kana ngwatanĩro yaku kaingĩ nĩ ĩkoragwo na challenge. Na makĩria rĩrĩa ũngĩbatara you have a need. Ithuĩ ta LCC nĩ tũgĩaga na ũndũ mũritũ tondũ nĩ tũkwĩrwo he member no twageria kũmũ-assign, kũmũria thomaga district ĩrĩkũ, nĩ egũkiuga no rĩngĩ ona ndamenyaga, na tworia elder kana deacons gakorwo hena ũritũ. Rĩmwe andũ maka-complain atĩ kanitha ndũra-care about them, no kaingĩ challenge ĩyo yumanaga na members kwaga gũkorwo mate-assignĩte district. Koguo nĩ wega tondũ mũthenya ũcio no ũmwe once in a church year rĩrĩa tũtũnganaga, na noguo tũhotaga kũgĩa na mikakati kana strategy cia district, tondũ district nĩrĩo maũndũ marĩa ngĩenda gũcira mũikarĩte hamwe. Mũthenya ũcio noguo andũ mangĩhota gũikara thĩ, okorwo nĩ atumia, okorwo nĩ athuri, okorwo nĩ youth, okorwo nĩ the young ones. So it's important tuoe jukumu ĩyo na tũmenye nĩ mũthenya witũ, na nĩguo ona mũngĩkorwo na ũndũ mũngĩciria mwaciana deacons na elders in the district, icio nĩcio ciũkaga LCC na kanitha ũgapik
koguo nĩ wega. That's the only way, if I may borrow the constitution of the country, that's the only way tũngĩka nyamũ ĩrĩa twĩtaga public participation. Tondũ on a Sunday like today, our worship is, we cannot have many issues other than a few announcements like we do. The next is nĩ kwanĩrĩra kĩhikanio. Josephat Kung'u Njoroge, mwanake wa P.C.E.A Thika Town Church, nĩ kwenda kũhikia Alice Nyambura Mburu, mũirĩtu wa P.C.E.A Gatamaiyũ. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ oĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa gatatũ mweri 11 December 2022. Ũhiki nĩ wa mweri 17 mweri wa December 2022 thaa 4:30 gũkũ kanitha ũyũ witũ wa P.C.E.A Thika Town Church. Ngai arorathima acio makirie kũhikithanio. Marũa maya mandĩkĩtwo nĩ mũtungatĩri John Kamau, Parish Minister. Nĩ mũrona mbica ya Njoroge na Nyambura, nĩ youth aitũ, na nĩ tũragatha Ngai nĩ ũndũ wa kũmakinyia haha. Koguo nĩ tũthiĩ na mbere kũmahoera na kũmanyitĩrĩra, na nĩ matũ-invitĩte ũguo LC secretary yauga, na nĩ wega nĩ tũragatha Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Njoroge nĩ uma gũkũ gĩthomo kĩa mbere, koguo nĩ tũramenya ũndũ ũyũ. Mwathani amũrathime. Amen. Merry Christmas. Wacha tu appreciate. Thank you so much. Tuthiĩte wega na Ngai nĩ mwega, na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũcokeria Ngai ngatho na kĩrĩa tũkire nakĩo, tondũ Biblia yugaga ndũgathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai moko matheri. Na koguo nĩ kwenda kũ-invite Elder Lea nĩgetha atũtware hau hangĩ. Mwathani agocwo. Ninaitwa Lea Kimani, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Twenda kuheana iheo citũ, ũguo mũtongoria wa ibada uga. Ũguo nĩ tũkwambia na arĩa mena tithes. Okorwo mena tithe ũke haha mbere, ũguo twĩkaga na nĩgetha tũhoe hamwe. Na mena tithes no moke nĩgetha tũhoe hamwe. Nyara maroka. Praise. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wetu. Tunapiga magoti, alafu wengine tunasimama na nĩgetha kondoke watakuhura thuni sawa. Tunaomba thengiũ Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũrathima na irathimo ciaku Ngai witũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, umetubariki tangu juma lilipoanza. Mfalme wa ajabu, umekuwa pamoja na sisi. Tunasema pokea sifa na utukufu zote ni zako. Ni asante kwa sababu ya wapendwa hawa ambao umewabariki na wamekumbuka ya kwamba umetuahidi na umetuambia ya kwamba kifungu cha 10 ni chako, mfalme wa ajabu, na wametii neno lako, mfalme wa ajabu. Tunawakabidhi mikononi mwako ya kwamba utawabariki
utawaongezea mfalme wa ajabu mapato ambayo huwa kule wanafanya mfalme wa ajabu. Utawazingira na damu yako ya Yesu Kristo pale wanafanya kazi, biashara, mfalme wa ajabu. Najua ya kwamba utawazidishia na utawabariki. Na wakabidhi mikononi mwako pamoja na familia zao mfalme wa ajabu. Teni ukomeka wega na ni uguthi na mbere na kumarathima na irathimo ciaku. Twameteria irathimo muthamaki mwega, irathimo ciaku iria citari na maithori no gikeno. Ni thengio Ngai ni undu no atuigua rucini rwo mothe thini wa ritwa ria Yesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Turenda kuoya offering. Kwa hivyo deacon wakuje ili tuchukue offering. Deacon toke nigetha tubange haha nigetha andu moke maheane iheo ciao. Thank you. Kayo menyage nekenaga muno niwe todo neo jekaga wega no kanyenda igoshiothe inegweda kayo menyage nekenaga muno niwe todo neo goro yakwa nego koinera nyodo waria goro yakwa nego koinera nyodo waria wemunene irio ciakwa iria ndeaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia niwe ũngĩthengia hinya wakwa ingĩtinda ngagaka ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Asanti Baba wetu wa mbinguni tena kwa sababu ya kutubariki. Ni asanti kwa sababu ya kutupatia mapato ambayo huwa unatupatia mahali tunafanya kazi, mfalme wa ajabu. Ni asanti kwa sababu ya baraka zako nyingi ambazo umetupatia. Tunajua hii ni kidogo tu kwa yale mengi ambayo umetubariki nayo. Naomba ya kwamba ukazibariki mfalme wa ajabu. Wale ambao wamenyosha mkono wao kutoa mfalme wa ajabu tunakabidhi kwako, ya kwamba utawabariki na baraka zako. Na aria matana hota kwiharirio muthe Ngai no turahoya ati ni ukumarathima na ni ukumeka wega na ni ukumakinyiria irathimo ciaku muthenya wa muthe Ngai witu. Cigithi na mbere kuruta wira waku, turahoya ati ni ugutherema na nigetha we wonekanage maundu-ini mothe. Nĩ ũndũ wa Yesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. No tuthiĩte wega na Ngai nĩ mwega, na mahinda maya nĩ maitũ ma kũigua tũgĩthomerwo kiugo kĩa Ngai, na arĩa megũthoma nĩ meũĩ Sara na Monica. Karibuni. Mwathani agocwo kanitha. Merry Christmas. Merry Christmas. Ntokoigua ithoma ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa rĩkuma Pcea 11.
Isaia 11 kuma 1 nginya 5. Isaia 11 1 nginya 5. Ngai atũrathime tũkĩigua kiugo gĩake. Na rĩrĩ, kĩruka-inĩ kĩa Jesii nĩ hakoima mũndũ ta arĩ we thuna ĩcomokete mũtĩ-inĩ, na rũhonge rũu rũkoima mĩri-inĩ yake nĩ rũgaciara maciaro. Roho wa Jehova nĩ ũgaikara ũmũhumbĩte, o roho wa ũũgĩ na wa ũmenyi maũndũ, o roho wa ũtaarani na hinya, na nĩguo roho wa kũhĩgania na gwĩtigĩrithia Jehova. Onamo maũndũ marĩa makamũkenagia makoimana na gwĩtigĩra Jehova. Ningĩ ndagatuaga ciira na gĩthiithi, ona kana aruithanie na andũ nĩ ũndũ wa kũigua njukũ. No rĩrĩ, athĩni akamatuagĩra ciira na ũthingu, nao arĩa ahoreri a gũkũ thĩ amarũĩrĩre na kĩhoto. Na rĩrĩ, andũ a thĩ arĩa ahinyanĩrĩria akamahũra na rũthanju rwa kanua gake, onao arĩa aganu amorage na mĩhũmũ ya mĩromo yake. Ũthingu nĩguo ũgatuĩka mwĩhotoro wake, naguo wĩhokeki ũtuĩke mũcibi wa njohero yake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Sara. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Gũthoma ithoma rĩa kerĩ kuma Johana wa mbere 4 kuma 9 nginya 14. Nĩkuga ũũ: ũhoro ũrĩa wendani wa Ngai wonanirio naguo harĩ ithuĩ nĩ ũyũ, atĩ Ngai nĩarekirie mũriũ wake wa mũmwe oke gũkũ thĩ nĩgetha tũgĩe muoyo nĩ ũndũ wake. Wendani nĩ ũũ: ti atĩ nĩ ithuĩ twendaga Ngai, ĩndĩ nĩwe watwendaga ithuĩ, agĩkĩrekia mũriũ oke atuĩke ihaki rĩa mehia maitũ. Endwa akwa, akorwo Ngai nĩguo atwendaga, nĩtũkĩagĩrĩirwo na ithuĩ twendage. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ona Ngai. Twatũũra twendaine, Ngai nĩatũũraga thĩinĩ witũ, onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Ũndũ ũrĩa tũmenyaga naguo nĩ tũtũire thĩinĩ wake, nake agatũũra thĩinĩ witũ. Nĩ ũyũ atĩ nĩatũgaĩire roho wake, na ithuĩ-rĩ nĩtwĩyoneire na tũkaheana ũira atĩ ithe witũ nĩareketie mũriũ atuĩke mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ndamũthomera ngĩtwo John. Asanteni sana, ni mwathoma wega na mangĩ appreciate no maigua makenete. Na rĩu nĩtũgwĩta mũhunjia na rwĩmbo namba 94, onei mũharatĩ-inĩ ũrĩa tũciarĩirwo. Twakwa
tuthikiririe kiugo giaku twahoya mwathani ututongorie no tuteithie guthikiriria kiugo giaku mwathani witu kiro twikane gikugarura ngoro citu mwathani tutuike aukurumia ukurumirira wega na hinya mwathani witu na andu aku magikara thi ngai witu na ni ndugamite ndahoya uhuthire utacoro waku mwathani witu no kirathima andu aku ngai mwathani onanie ndahoya undirikane ngai mwega mwathani utongoria ihinda riri nginya mwisho ngai otoria wikite we mwathani witu toha macio manini twitikitie thiini wa ritwa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu amen twikare ithi mwathani agocwo kanitha amen amari tuni Robert Morawiru wa Gatata makiri uguo ndi muhonoku na ni nyenda ngai ni tondu wa tha ciake na kunjiguira tha o muthenya ni ngenaga tondu ni hotaga kumbura uguo hindi ndeciragia ndingihotire kumbura no riu ni nyamburaga uguo na tutingiconoka tutingitigira kuga ati turi ahonoku aka ndi muhonoku umuthi ni ngwendaga twicirio hanini uhoro wa December tondu ni tukorwo tumiciritie muno na ni tukorwo tugibanga rimwe na rimwe tugakorwo tukiugia ona itari rakinya mundu no ageria kurora haria gabere December uria igakorwo igikara mundu kwenda kurugira o kana gucinira aburi andu ake kwina kuria kungi andu maguthie magukomendo gendo-ini ati macemanie na andu ao koguo ni gukoragwo na mibango mingi muno ona riu ni mwakigua kwina uhiki Sunday wengi ka Saturday wengi koguo ningi ugakora Saturday citu ciothe weekend ciothe ni njihuru hari December ugakora mundu uri ona mihango ondu ugakora ni koragwo inyitanite muno no ndiwe ni kigi gukenagia muno hari December no mundu ni ngwenda twicirio horo cio uria turatongoria umuthi uhoro wa guciarwo kwa Jesu na twicirio hanini uhoro uyu o hanini tu tuone uria Jesu okire na gitumi giake gia guka mundu ahunjirie ni ndenda kuigua kiugo giake akihunjia no ni ugire ati Ngai niwe wari wa mbere kuhitia Ngai niwe wari wa mbere kuhitia uhoro ucio ndihotire kukua wega tondu nie hakwa ni njui Ngai ndahitirie Ngai ndahitagia njira ciake nicio thingu na itire magonye Ngai onaga mwisho kuma kiambiriria koguo gutire hindi angiko akihitia akoni orona mwisho kuma kiambiriria na Ngai uria akire arikie kuona mwisho wa uhoro wothe uria andikire na uria augite ni ugwikika agicoka na thutha akiwambiriria akiuga reke kugie na utheri koguo no muthi uyu tukiaririria uhoro wa Jesu ni undu Ngai ahaririirie mbere ya nginya kumba thi hatiari na ngucanio hari Jesu na Ngai koguo no muthi tukiririkana muthi uhoro wa guciarwo kwa Jesu no nyende turirikane ati Ngai uyu kana mwathani uyu witu uretwo Jesu no wega aciarwo thiini wa ngoro citu tonaririkanio guo maita maingi ona riu muthi no turaririkanio ati tweciriria ati Jesu ni okire na gitumi na tukuonio hanini tumirie imwe ciatumire Jesu oke no mbere yeyo ri tweciria atiriri ni kwarathitwo ati Jesu ni agoka na gitumi gia Jesu guka ni ati niguo tondu Ngai ni onete thina uria twari naguo twi mehia-ini nie nawe tutiamenyaga thogora wa mehia tutiamenyaga thogora wa mehia nie nawe tutiamenyaga hinya wa mehia nie nawe tutiamenyaga hinya uria ngoma koragwo naguo na Ngai ni amenyaga tutingihota kwihotora tutingihota nginya gwiteithura ungithie na umundu waku ndungihota gukinyira Ngai nikio Jesu na Ngai akiuga
nĩ akũneana mwana wake. Ngai athire gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene, ũcio nĩguo warĩ thogora. Ndethire mũraika, atĩ gũtiarĩ nginya mũraika, wathoma Revelation, gũtiarĩ nginya mũraika mũthingu ũngĩahotire wĩra ũcio. Atĩ Ngai no angĩathire gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene, hau noho tu angĩarutire ũteithio witũ. Hau noho gĩtĩ-inĩ gĩake, hau noho maũndũ mothe marĩ mathirĩre na merũhio rĩngĩ kũringana na ũrĩa endaga. Koguo mĩaka 2000 na mĩthiru harĩ mũndũ ũcio wokire na akĩandĩkwo ũhoro wake ũkĩandĩkwo mũno, na tũkĩona wĩra wake mũnene, na mũndũ ũcio etagwo Jesu. Nĩandĩkĩtwo atĩ ndũngĩeherania Jesu, ũngai wa Jesu na ũmũndũ wa Jesu. God was both God and Jesus was God and man at the same time. You cannot separate the two. Harĩ ũthari ũrathi ũyũ warĩ ho Bible-inĩ, mũndũ mwageragia kuga nĩguo ũhoro ũcio ũkorwo wĩ accurate, atĩ ũhoro ũcio nĩguo hinge kũringana na ũrĩa ugĩte. Ndũĩ no uge ũndũ no kahingĩka o ũrĩa ugĩtwo nĩ ũkwĩrwo, na hĩndĩ ĩyo maũndũ maya marario mbere ngiri na ngiri mbere mekĩkĩte. It is like taking 1 in a billion times. The chance is 1 in a billion. Atĩ gũtuĩka atĩ maũndũ maya mothe no matuĩke atĩ nĩwe. Ũmũthĩ tũrenda kuona ũrathi ũcio. Tũmenye atĩ Jesu nĩ arathĩirwo atĩ nĩ agoka. And there is evidence, kwĩna wĩira atĩ Ngai nĩ augĩte nĩ agũtũmana, nĩ agũteana mwana wake. Koguo mũthĩ no nyende tũrore wĩira ũcio, ũrathi ũcio, arabu hau hangĩ tũrore gĩtũmi kĩa Jesu gũka. Tugerie ku understand kana kunyita gĩtũmi kĩa Jesu gũka. Ũndũ wa mbere nĩ kwarathĩtwo atĩ Jesu akauma kuma rũrĩrĩ rwa Abraham. Na rĩrĩa Ngai aragia na Abraham kĩambĩrĩria 22 verse 18, na nĩ ũndũ wa rũciaro rwaku ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikarathimwo tondũ we nĩ ũnjathĩkĩire. Hau nĩho Ngai aririe that by your seed all the nations will be blessed because of your obedience. Na hĩndĩ ĩyo Ngai nĩguo anjagia family ĩno kana rũrĩrĩ rũrũ rwa Israeli. Ũndũ ũcio ũngĩ gũkĩrathwo atĩ nĩ agakorwo kuma rũrĩrĩ rwa Jakubu. Ndari 24 verse 17 kauga atĩrĩrĩ, ũũ nĩ Balaam augaga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramuona no ti rĩu, nĩ ndĩmũcũthĩrĩirie no ndarĩ hakuhĩ, njata nĩ koima kũrĩ Jakubu. That's another prophecy. Ĩngĩ gĩtuĩka ariuma kuma mũri-inĩ wa Jesii. Hau twathoma Isaia 11 ikauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ kuma gĩthukĩ-inĩ kĩa Jesii nĩ hakoima mũndũ ũhana ta thuna ũrathundũka, na rũhonge rũrĩa rũkoima mĩri-inĩ yake nĩ rũgaciara maciaro. Ũcio nĩ Jesu ũrarĩrĩria. Nake roho wa Jehova ũgakorwo igũrũ rĩake. Ũngĩririkana Jesu akĩbatithio, roho nĩ okire na akĩrũgama igũrũ wake ta ndutura, na Ngai akiuga ũyũ nĩwe mwana wakwa, mwathĩkĩrei. Na akĩheo roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, roho wa ũtaarani na wa hinya, roho wa ũmenyo na wa gwĩtigĩra Jehova. O rĩngĩ gũkĩrathwo atĩrĩrĩ, nĩ akauma kuma rĩngĩ mũri-inĩ wa Daudi, King David. Jeremiah 23 verse 5 ikauga atĩrĩrĩ, Jehova ekuga atĩrĩ,
Matuko nĩ maroka rĩrĩa ngara kwĩrira Daudi ngara horera Daudi mũndũ mũthingu ũgeranĩtio na rũhonge rwa mũtĩ na niwe mũthamaki ũrĩa ũgathamakaga arĩ na ũũgĩ na ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na ma kĩhoto bũrũri-inĩ. Nyina nĩ mũĩ atĩ Jesu, he was the son of David, arĩ mũriũ wa Daudi. Twathiĩ ũkĩroraga ũrĩa Jesu arathĩirwo nĩ agoka na Ngai nĩ arutire wĩra mũnene mũno. Ũngĩrora Mathayo kuma kĩambĩrĩria kuma verse 1 nginya 17 nĩ ũkuona rũrĩrĩ rũu ruothe kuma Abraham nginya Jesu. Matthew records that between Abraham and I think David were 14 generations. From David during the captivity, then another generation, another 14 generations. Kuma hau kuma captivity ginya Jesu, another 14 generations, 42 generations. Kuma Abraham ginya Jesu. Na Ngai nĩ arutire wĩra mũnene, no ndwarĩ mũritũ kũrĩ we. No Ngai nĩ arutire wĩra kũhingia ũrĩa augĩte. Nĩ augĩte na nĩ arĩte Daudi atĩ we nĩ ngakũigĩra mbegũ yaku. Mbegũ yaku nĩ ĩgathiĩ nginya mũico wa thĩ. Atĩ mbegũ yaku nĩ ĩgaikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene hatarĩ na mũico. Na hĩndĩ ĩyo aragĩria ũhoro wa Jesu. Gũgĩtuĩka na gũkĩrathwo rĩngĩ nĩ akauma rũrĩrĩ rwa Juda. Mika 5:2 kiuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ we Bethlehemu rĩ, ona harĩa arĩ we mũnini mũno mwĩhĩrĩga-inĩ ya Juda, thĩinĩ waku nĩkuo gũkoima ũrĩa ũgatuĩka mwathi wa Isiraeli, ũrĩa kĩhumo gĩake nĩ gĩa kuma tene, kuma mĩndĩ na mĩndĩ. Koguo Jesu gũciarwo Bethlehemu hatiarĩ na nganja. Ngai nĩ augĩte Jesu agaciarwo Bethlehemu. Na mũrona maũndũ maya mothe marathĩtwo mĩaka ngiri na ngiri mbere ya Jesu gũka. Gũgĩtuĩka nĩ agaciarwo harĩ mũirĩtu. Isaia 7. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani nĩ we mwene nĩ akũmũhe kĩmenyithia, nĩ gũkorwo mũirĩtu gathirange nĩ akagĩa nda aciare kahĩĩ, nake agatue Imanueli. Na gũgĩtuĩka nĩ arĩhoyagwo nĩ arĩithia mbũri na thamaki angĩ mokire. Thaburi 72 nayo nĩ ugĩte ũguo. Na ningĩ gũkĩrathwo atĩrĩ, aciarwo rĩ, harĩ nĩ akageria kũragwo. Ũngĩthoma Mathayo 2 kuma verse 16 to 18 nĩ ũkuona Herode nĩ ageririe kũraga ciana. Koguo ciana mĩaka 2 na thĩ ikĩũragwo, na nĩ kwarathĩtwo atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gwakorwo na kĩrĩro kĩnene mũno. Ũngĩthoma Jeremiah 31 verse 5-15. Na ningĩ gũkĩrathwo atĩrĩ, nĩ akorĩra Egypt. Hosea 11:1 yugĩte atĩrĩrĩ, rĩrĩa Isiraeli arĩ kana rĩ, nĩ ndamwendete, ngĩgĩta mũrũ ũcio wakwa oime bũrũri wa Misiri. Na ũngĩthoma Mathayo 2 kuma verse 13 to 15 na 19 to 22 nĩ ũkuona handĩkĩtwo atĩ na ũrathi ũcio kĩhinga. Ũrathi ũcio kĩhinga. Koguo Jesu gũka nĩ arathĩirwo kuma tene. Na Ngai areka maũndũ maya mothe nĩ tondũ wa wendo. Atũmire mũrũ wake oke nĩ tondũ wa wendo. Na to wendo tu, nĩ wendo wa we na niĩ. Wendo wa Ngai ndũngĩtarĩka, ũrĩa ndũngĩmenyeka, ũrĩa ũtarĩ, ndũngĩigananio, ndũngĩthimwo. Nĩ tondũ tũtiĩmenyaga ithuĩ niĩ nawe. Hau tũthomeirwo twĩrirwo atĩrĩrĩ, ti ithuĩ twendete Ngai, nĩ Ngai watwendete.
koguo harĩ wendo-inĩ wa Ngai rĩ, angĩkorwo he mũndũ kwendete ũtamũĩ rĩ, nĩ atĩ ũngĩka akwende makĩria. Hĩndĩ ĩyo atakũĩ kana rather ũtamũĩ nĩ akwendete makĩria. Nĩ atĩ ũngĩka ũtirĩ. Ngai akwendete kuma o kĩambĩrĩria. You cannot earn God's love because he has loved you anyway. Neither can you lose God's love. Twĩyũria atĩrĩrĩ, Jesu okire nĩkĩ? Ũrathi ũcio wothe tuona hau ũguo maita kenda, nine prophecies have been documented on the birth of Jesus Christ. Na wega nĩ atĩ mothe mahingĩkire o ũrĩa Ngai endaga. Ũgĩthoma ũhoro wa Jesu nĩguo aciarwo Bethlehem, nĩguo etirwo census. Mũthamaki akiuga nĩ andũ nĩ moke matarwo. Nake Josefu tondũ arĩ mũhĩrĩga wa Juda agĩthiĩ Bethlehem. Kũu nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre waku na wakwa rĩ, Ngai nĩ aũĩ. That God owns our circumstances. Njĩra ici ũragera ũmũthĩ, we thikũ ici mũthenya ũyũ ũmũthĩ ũikaraga Thika, no Ngai nĩ amenyaga ũgaikara Thika. Koguo gũtirĩ ũndũ ũrathiĩra na mbere thaa ici Ngai atoĩ. No ũkorwo ihuhoka-inĩ thĩ ici, no ũkorwo kiuma thĩna-inĩ ũmwe, no ũkorwo ũkĩingĩra thĩna-inĩ ũngĩ. No maũndũ macio mothe Ngai nĩ oĩ. Na rĩu ũngĩtĩkia atĩ Ngai no ahote kũratha maũndũ, ona waku nĩ arathĩte, no arenda ũthianie nake nginya ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Ngai nĩwe ũĩ nĩkĩĩ gĩgũkũhanĩka thaa 10 ũmũthĩ, na nĩkĩo aratwĩra tũikare thĩinĩ wake. Mũrũ wake aciarwo thĩinĩ witũ hĩndĩ ciothe, na mĩtũrĩre itũ ikare ĩrĩ mĩthingu thĩinĩ wake. Tũrore maũndũ merĩ kana matatũ gĩtũmi kĩa Jesu gũka. Mathayo twendie ugĩte atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mũrũ wa mũndũ atokire gũtungatĩrwo, no okire gũtungata na arute muoyo wake ũtuĩke thogora wa gũkũũra andũ aingĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe kĩa mbere. Jesu okire nĩguo atũkũũre, tondũ niĩ nawe tũtiamenyaga rĩngĩ thirĩ wa mehia. Tũtiamenyaga ũthingu ũrĩa Ngai endaga. Nĩkĩo Jesu okire. Ona ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ na thigũkũ, tũririkane nĩkĩ gĩtũmi kĩrĩa Jesu okire. Ũndũ ũcio ũngĩ, Jesu okire nĩguo atũcokanĩrie niĩ ithe na andũ ake, ngwatanĩro ĩcoke. Tondũ nĩ twathirĩte, tũtiarĩ na ngwatanĩro na Ngai. Nĩkĩo okire nĩguo tũcokanĩrwo nake. Na Jesu nowe warĩ ndaraca ĩrĩa ĩngĩahotire kũruta wĩra ũcio. Ona rĩu Jesu nowe ndaraca. Hihi mwĩna ngwatanĩro na Mwathani? Jesu okire nĩguo tũciarwo rĩngĩ, tũtuĩke ciana cia Ngai. Jesu nĩguo okire nĩguo ahote wĩra wa Saitani, ahotane. Tũtiamenyaga hinya ũrĩa Saitani akoragwo naguo. Jesu nĩ erire Peter, niĩ nĩ ndĩrakũhoera Peter. Saitani ahoete, arahoya akũinainĩ ũguo. Nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ okire gũcaria na kũhonokia arĩa kĩrĩa kĩũrĩte. Ndaririkanio mũtungatĩri mũrata wakwa mararĩ haha Thika rĩrĩa andũ a CBC marokĩte kũigua maoni ma andũ. Na ndero hae na athuri 15 ũguo mareharĩirie. Na moka hau ũguo, these 3 weeks ago or thereabouts. Na moka ũguo nĩ makiugire ithuĩ tũtikwenda ciari cukuru-inĩ, na tũtikwenda pastoral programs macukuru-inĩ, tũtirona igĩtũteithia.
andå arä a marä kuo marokaga kwaria å horo wa art and craft maå ndå macio mangä rä ha he må ndå warå gama na ena ibuku ena resolution mandä kä te na magacaini na maraheana na magwä må tikå ruta icio må gä twä tä kä rie tå korwo na African traditions and religion må ndå ecagå rä re å guo nä guo thä hana no Jesu aratå ririkane tå tikamake tondå maå ndå maya no må haka mekä ke temesi sijui kama uko nako ka picha ega ficha kage ndä rakorania nako hau å guo acio ngä makiuga God hates you. The other one temesi ucio ngä nake arauga if Jesus returns kill him again. Ndi watongana na mundu ta ucio ra ungimwira ati Jesu okire niguo atukure mathina-ini na hinya-ini wa shaitani maundu maya ni mariukaga na maritukoraga no tutigetigire Jesu okire na Ngai ni atuire muru wake wa mumwe niguo maundu maya matukora tutigetigire Jesu ni augire ibuku-ini ria Johana maundu maya no muhaka moke maundu maya ona riria kwari na famine prophets ni mathinaga onao mungiririkana ibuku ria Elijah ni ethaga na he mundu mahithite anabii handu ni matwaragirwo irio tondu onao ni mari na thina no Ngai akimatua matigari koguo nie nawe ihoya ritu ni riri tutuike matigari ma Ngai tondu maundu ma no muhaka moke koguo na riu tugiciria horo wa guciarwo kwa Jesu ona riu ni twiririkanie ati Ngai ni kwenda gutuika matigari maku maundu maya mangĩ mothe magithiaga na mbere Jesu tuhithe thiini waku kirekeria tuge atiriri Ngai ni wendo na kiugo giki gitingicenjia gitire mahitia kiugo giki gitire mahitia ungigithoma ni ukuigua kina ma twiragwo atiriri scripture interprets scripture kiugo giki gitire mahitia na nikio kia Ngai ni muthingu hindi ciothe na ni ari wendo munene wendo uria akuigeire ona ni ndingihota gugutariria no ni umenye ni akwendete tukuririkanaga umuthi hari mweri 11 wa December 2022 nitwahingurire kanitha uyu official for worship mweri 5 wa October 2014 na for the sake of mathabu nono uthio tare oneka ni makuingirana haha harugamite andu kana Jesu ahunjitio kigongona-ini giki maita 425 times Jesus has been preached on this pulpit 425 times 425 people have stood here to preach Jesus. Hihi uhoro ucio ni ukugarurite hihi uhoro ucio ukinyitie ha nawe ni uwe tondu yo 2014 no riria twakihingurire kigongona giki mbere yo wanaigua uhoro wa Ngai kuma hindi yo wanjire kuigua nginya umuthi ri uhoro ucio ukinyitie ha hihi niki kiratuma ugie na nganja na Ngai niki kiratuma umie ngoro hihi reke Ngai akorwo agututeithia ati hinda-ini riri ria December tugiciria na tugibanga uria twakira na thiguku ati Ngai atuike wa guciarwo thiini witu twiyurie niki giki kiratuma tumie ngoro na tukumie ngoro hihi niki giki kiratuma ugie na guoya Jesu ndagatiga kuhunjio kinya riria agacoka
nĩ niĩ nawe Ngai witũ atũteithie tũmwathĩkĩre tũmwende na tũmũmathe hĩndĩ ciothe. Na ugĩte ndarĩ kũraihu haha gĩkĩ kiugo ngĩũkaga o kĩroko ũgĩthome Ngai haha ne hakuhĩ mũno nawe makĩria. Ngai witũ athiĩ na mbere na gũtuĩka wega na gũtũrathima na inyuĩ mũgĩthiĩ mũrothiĩ mũgĩciragia ũhoro wa Jehova, mũrothiĩ mũgĩciragia ũhoro wa Jesu ihinda rĩrĩ arĩ mũciare. Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime hĩndĩ ciothe. Rũgamei nĩguo tũhoe Gloria praise and worship, just one chorus. Na nĩtũkwenda tũreke mũndũ wothe ũngĩenda kũheana muoyo wake ũmũthĩ harĩ Jesu ihinda nĩ rĩrĩ. Anybody who would wish to give their life to Jesus, this is the time. Bwana Yesu, nimekuja mbele yako, ninde mwehia netikira kugura wehia wakwa ndahonoka nanie ngoro hamwe nanie twaranie nanie nigetha ngona mũthamaki wa tene na tene, nigetha ngona ũthamaki wa tene na tene. Amen. Amen. Ngai tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho mathaa maya ma rũcinĩ, tũgĩkũgatha na tũgĩkĩnenehia rĩĩtwa rĩaku. Tũrakena nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ woka kumbũra nĩ akwendete na nĩ akwenda kũhonoka. Twahoya Mwathani korwo hamwe nake, wanjanie nake mũtũrĩre wake ũyũ wa gwĩtĩkĩra ta Mwathani na mũhonokia waku. Nĩ ũtwĩrĩte atĩ we ndũnogaga na waumire kũu igũrũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, na nĩ wega tondũ nĩona mehia make na nĩoĩ we ndangĩthiĩ na mbere we atakũĩtĩkĩtie. Koguo nĩkĩo tũraraha wega ũcio na tũkauga atĩ ũgũtwarana nake nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka, nĩgetha onake agakorwo
wa kuona uthamaki uria utwiriire. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Rekei tũgothe goce mwathani. Elders mumugeithie, alafu nitukwĩra andũ a discipleship mumutware handũ. Tuoka gukwĩra nĩ wega, tuoka gukwĩra nĩ wagĩrĩire, tuoka gukwĩra nĩ wega, tuoka gukwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka tukwĩre nĩ wega, tuoka gukwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gukwĩra nĩ wega, tuoka gukwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gukwĩra nĩ wega, tuoka tukwĩre nĩ wagĩrĩire. Tuoka gukwĩra nĩ wega, tuoka gukwĩra nĩ wagĩrĩire. All right, thank you so much. Thank you nĩ tondũ wa gũtũririkania marĩa mothe twĩrĩirwo thĩinĩ wa Biblia na morathi marĩa mothe marathĩtwo igũrũ rĩa Jesũ Kristo. Ngũhoya twambe tũikare thĩ hanini. Hena rĩanĩrĩra rĩte rĩa kinya oro rĩu na mũraririkanio Sunday mweri 18 nĩ gũgakorwo na Christmas cantata kũrĩa high level na kũrĩ na grupu igakorwo perform P.C.E.A high level choir, P.C.E.A Kahawa Farmers choir na Zango band niweyo ironanio hau ũguo nĩ mũra-invitwo inyuothe. May God bless you so much. Tukiharĩrĩria nĩ tondũ wa kwamũkĩra gũciarwo kwa Jesũ Kristo, no toguo mũhunjia twĩra tũreke Jesũ Kristo aciarwo thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũkũina rwĩmbo rwa mũico. Tũrũgame tũrĩkie gĩthomo. Naguo wega mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai witũ na Roho Mũtheru nagathĩ na hingo ciothe. Amen. Amen. Thank you so much. Tucokie ibuku festre. Niĩ ngũmũtongoragia stagwo Gacoka wa Chege. Ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani. Kaiga ngoro yakwa ina thayũ. Koguo praise and worship matuhe one number nigetha tucokie ibuku festre. May God bless you. Maybe a Christmas song or something like that. I wish you Merry Christmas. Bwana nimetambua wewe ni mwema. Bwana nimetambua wewe ni mwema. Oh, Bwana nimetambua wewe ni mwema. Bwana nimetambua wewe ni mwema. Oh, Bwana nimetambua wewe ni mwema. Bwana nimetambua wewe ni mwema. Oh, Jehova nimetambua wewe ni mwema. Bwana nimetambua wewe ni mwema. Oh, Bwana nimetambua wewe ni mwema. Bwana nimetambua wewe ni mwema.
amina. Oh, kama umebarikiwa sema amina. Oh, kama umemwona Yesu sema amina. Oh, kama umeinuliwa sema amina. Oh, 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 kama umeinuliwa sema amina. Oh, kama umemwona Yesu sema amina. Oh, kama umekubaliwa sema amina. Amina. Oh, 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 sema amina. Oh, sema amina. Baba, nimetambua wewe ni mwema. Bwana, nimetambua wewe ni mwema. Bwana, nimetambua wewe ni mwema. Bwana, nimetambua wewe ni mwema. Mesia, nimetambua wewe ni mwema. Bwana, nimetambua wewe ni mwema. Bwana, nimetambua wewe ni mwema. Bwana, nimetambua wewe